wa COVID-19 ikoretwo ikiongerereka na njira nene o muthenya niguo guthaitira bururi gucoka haria urari na mikana miruru egie kuhurana na king'uki giki. Ihoya riri rikitio ni mubunge wa Gicugu Gicimu Githinji hindi ya icera riake mathukuru-ini matiganite kaunti-ini ya Kirinyaga kuria araheanire irembeko cia tonua na maniuru kuri arutwo mathukuru-ini maya. Ingirumirirwa ciana ni gukorwa isawa na andu nao tutikauge no ciana cia thukuru igukorwa ikirumirira mawatho ma COVID-19 kana guideline cia thirikari. Reke andu makorwe mena wigiririki, reke andu makorwe me responsible, reke andu makorwe me kionereria gia ciana, tondu mwana angiona andu agima matirekira mask no rue kai onake no akorwe na ciuria cia kuria atiriri kai ario ciana irerwa ciekire mask. Koguo no wega na ithuothe turumire mutarathara uyu tumahe muhiano mwega na nigetha onamo makorwe magitukobia na ndina witikio thukuru ni guthomeka gutena wasiwasi tungikorwa ni tukurumira maundu ara mothe turerwa na cukuru ni ciagirwo ni ikorwo igithi na mbere guthomwo. Ni tunyitanire na andu aria me rubongeni rwa githomo ta arutani ni marerutanirio bura kwabotekeka kumwendererwa arutani ona nika marerutira makaba ciana irite na mbarakoa makamaba nigetha mabote guthi kirathi. Koguo cukuru itiaga maundu maingi mangibota gwikwa no kimwihariririe wa COVID-19 nindirona guku washikandao kana anyiti itemi ni merutanirio bura kwaboteka. Nindona kwina mai thukuru iria ciothe ndathie, nindirona ciana ni ira keep distance na ciana ni njige no theru na nginya irathi nindirona ni maigite desk na distance ire yagirire. Koguo nitukinyire o bau na tuongerere gukorwa tugitethania na nikio njukite nigetha tunyitanire. Makiria ya aigithia magana meri aria maigithitie na kambuni ya Ekeza ni mamukirite taito cia migunda yao guku urugamiriri wa kambuni ino ukiranira ati aria othe maigithitie na kambuni ino ni megukorwo makiheo taito ciao. Aya kuheanwo gwa taito ici gukite thutha wa mateta maria makoretwo makirekererio ni aigithia magikuwa ni makungeirio wara undu uria warehire urugari muingi gatagati kao. 320,000 mid-November in the month of January. So we shall be doing our things differently. Na kila kitu ambacho tutakuwa tunauza levy title deed. Napenda sana, napenda maneno ya chama. Na hiyo ni kitu atukaraniria wega muno ona hindira kwena kiundu kira nyama umuthe ni tukuheanaga taito magana meri cia migunda ya mashuru na mai mahiu na ni uma muthenya mwega na muthenya uma wa gikeno na wa kirathimo makiria kuona tukiderivira customer itu otoria twamereire tukianjiriria ka magiuka gwikia mbeca ciao nigetha mahote kwigira migunda. Wiki gitu ko tukihana cia Kirima Mbogo. The first quarter ya mwaka uyu ungi ukite tuko tukihana cia Kajiado na Sagana na tuko tukirikia. Ningira mundu acoke ecirie necuranie thiini wa ngoro yake kana ugiuka kuekeza kana kugura mugunda thiini wa Gakuyu kana he mwana siasa wa kwiria ukioka invest. Ino ni decision mundu agire ukorwa akimake etake mundu kibinafsi utegwitikira guthikiria mundu ono uriku. Tumekocha na tumepata na leo siku ya leo tumesema hiyo title tumepata kwa group na hiyo group tunaita Zero Family Association. Tutapeleka hiyo title na wote watajionea vile maendeleo tunaendelea kuwa tukiwa kwa group. Ngowe na rwagurite kamugunda na ndwarikitie kuriha eterera tu title iroimo o ica ikuhe na ni ugucoka cokie ngatho. Ogoro we Ekeza ona ni twaigite na ithuĩ mbeca Ekeza na no twetereire ni tondu gweterera ti kuinaina na ni twerewo muthi ni group CEO wa Gakuyu Real Estate atwira makinya maria makinyukitie.
Kĩhĩtahĩtano kĩa high low no kĩrathiĩ na mbere ceceni-inĩ ciothe cia Media Max na mũthenya wa ũmũthĩ ahotani atatũ nĩ matugirwo na bikibiki thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo mũthenya wa ũmũthĩ. Joseph Kĩhonge kuma kaunti-inĩ ya Kwale, Daniel Wahome kuma itũra rĩa Nanyuki kaunti ya Laikipia na Joyce Muthoni kuma Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩo ahotani thĩinĩ wa draw ya kiumia gĩkĩ. Atatũ aya nĩ makenereirie ũhotani ũyũ makiuga nĩ mahingũrĩirwo mweke wa kũgacĩra kĩwonjoria kũhĩtũkĩra bikibiki ici o magĩthiaga na mbere kũgeria mũnyaka rĩrĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na mũhotani wa ngari mũthemba wa Probox kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Saturday gakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo Probox. Koguo ũguo nĩguo gũkĩhana tũcemanie mũthenya wa Saturday thĩinĩ wa auction ĩrĩa ĩngumo mũno ĩrĩa tũragia how low can you go. Mete kauti ya Kwale Ukunda Ndiani. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra congratulations tondũ bid yaku nĩyo yathire through. Wagũrĩte nduthi ĩno wekĩrĩte mbia cigana? 569. Alright. Koguo ona thoko ĩno ya Kameme Mũkũrũ-inĩ nĩ ikinyĩte? Nĩ ikinyĩte. Waigĩrĩire mbia cigana? 3,986. Ũkĩrwo nĩyo the most unique. Rĩu nĩ wĩyo na nduthi. Nĩ niĩ ũyũ na nduthi. Nĩ ũreciria ta ũgathiĩ hĩndĩ ĩmwe ũkorwo na Probox? Mũno. Ona ndikũnina mweri. Alright. Gatuthi ga gũgũteithia atĩa? Gakũndeithia kũnguĩra indo cia kwendia. Hũre biacara. Haya, tuthi na mbere ngayũkano gatagatĩ ka ndundu ya athuri ya Gĩkũyũ nĩ ĩronekana gũthiĩ na mbere na kwĩhanda na rĩu athuri a kĩama kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua makĩyeherania na athuri arĩa mathire Bondo kaunti-inĩ ya Siaya mũciĩ kwa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Mwandĩki witũ Muthoni wa Kĩere nĩ arakorwo akĩaranĩria na athuri aya, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake Muthoni okorwo nĩ ũrakĩnjigua hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria mũrũgamo wa athuri aya nĩ ũrĩkũ na hihi nĩ atĩ ũngĩ makoretwo makĩongerera kũhĩtũkĩra riboti ĩno yao ya kũregana na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere mũciĩ kũrĩa Bondo. Haya, ndĩrerwo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Muthoni nĩ ũndũ wa thĩna wa kĩmĩtambo, koguo akorwo karacemba tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake agĩtwĩre athuri a Gĩkũyũ nĩ atĩa marakiuga kana uge wao nĩ ũrĩkũ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere rũhonge rwa gũthuthuria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na mahiũ bũrũri-inĩ KALO nĩ rwambĩkĩte mũbango wa kuongerera ũtũrĩkia wa tũcui na maita matatũ oro mũthenya kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa thoko ya njui ũndũ ũmwe na ũrĩmi wa ngũkũ gũkũ bũrũri-inĩ. With the county's camp. Breeding experiment. So we know which cock is here, which hens are here. When the eggs come out, they will be left. We are lucky that the World Bank is going to support us to triple the production. Right now we are producing about 78,000 chicks per month. The demand is about 300,000. So we want to move to about 200 and something, about maybe 240 per month. And going forward, we hope we'll be able to meet most of the demand of the farmers. A lot of new emerging diseases, even the ones which we have known and we have been able to control easily, are changing because of the changing environment. So it's a continuous process. You cannot get to a point where you say, no, we want to solve this, now we sit down. No, it's a continuous process. Research is a continuous process because also the demand for new products is continuous. So the research must continue to meet the demand of those new products which the farmers want. Issue with poultry diseases is basically control and prevention. And that's why vaccines are the key to controlling this disease. A lot of the major
poultry diseases in this country are viral. So there's no treatment. But then you can prevent by vaccinating your chicken. Tukinyitanira na mwandiki witu Muthoni ari kaunti-ini ya Nyandarua kuria agukorwo akiaraniria kana tugukorwo tukiaraniria na athuri kuma ndundu ya Gikuyu aria kuria gukoretwo na ngayukano gatagati kao makiregana kana makieherania na gikundi kia aria magithiete mucii Bondo kuri mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Muthoni okorwo ni urakijigua uhoro waku hihi athuri aya ni ati onge marakiuga na uge kana murugamo wao ni uriku? Mwena wa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua kuria muthenya wa umuthi gukorwo nginyitanira na athuri a kiama magitwira hihi gogona riria mokire gutabania muthenya wa umuthi mokire na njira iriku na niki hihi magiukite gucamania muthenya wa umuthi ngwaraniria no mwa agitutariria hihi niki mokire gwika muthenya wa umuthi no kwambiriria na ritwa athuri thai ringi thai ria gatatu nditwa Kiricu mumbui wa baria gitwikiri karia Mwangi ngaciarwo ni Maina githaku kia wa Muyu ni chairman wa sub county ino ya Ndaragwa North na mbere tugukite guku ni undu wa kurehe anake ni tumarehaga guku tuke tumatare tuikare nao tugathinja mburi ta ici tukarianira nao nigetha tumatare mitugo iria mega tondu mitugo iria mega ni eherire unduire-ini witu hari anake acio ithu athuri turacokia ruwi mukaro tondu ruwi rutacoketio mukaro ni athuri rutingicoka na athuri maundu maria monekete guku makunywa bangi makunywa athuri no mangihota kwaria na anake aya na matigane na maundu macio athuri thai nginyitithania na undu ucio no undu ucio ungi kuri athuri marathiete kuria kundu gwitagwo Bondo ithue Bondo Githumo uhoro ucio tutire ho athuri a kiama matikoragwo maria ku bere ni twari na igongo na twari na rio ria guthamia mugumo mweri 22 haria Ricau wabici-ini ya CDF na athuri aria mokite maringi muno gukiraya na ni twaririe maundu no tutire handu twatumire muthuri tondu kuri athuri maroria muno ka hindi yo igongo na riu ria guthamia mugumo ni rio twatumire muheshimiwa witu kuria Bondo no ithue tutiatumire muheshimiwa wa Bondo maundu maria twaririe no maguthamia mugumo na tukihuthamia na uhoro ucio igongo na rigithira rigitongorio ni muthuri witu Ng'era muthamaki ni watongoria igongo na riu nginya rigikinya muthia no hati handu twatumire muthuri kuria Bondo maundu ma Bondo ni ma mundu kwendera na ngoro yake na maundu maria mathina kuu koguo ti athuri a kiama mari kuu thengio muno chairman gukorwo nginyitanira no giagitwira hi mawani make megaine na ndetio ni mariku ukwambiriria na ritwa athuri thai ringi thai ria gatatu amaritwa njitagwo Ndung'u wa Rukwaro ni mumbui wa baria wa Thenge rika ni ria Mwangi ngaciarwo ni Maina gwiciria ni wega toguo chairman auga mbere ni gucokia ruwi mukaro na niguo tureka haha turi ni undu wa ciana citu keri riria tucemanitie haha haina tumaundu turiho turitu muno tuonete na tugatuigua ruriri rukienda kwendio ta njugu kuria Bondo andu acio mathiete Bondo ti ruriri rwa matumite ni mundu erutire na njira ciake ni undu wa ng'aragu ciake uguo ta mheshimiwa witu nitwamuonire hau na tukigua ndeto icio itagutuka wega na iyo turakaria muno uguo nikio turaria haha tutari andu akenu nigetha onake hari ari akorwo akiona uguo tutiamutumire athie agatwaragiririe na kuu twamutumire agatwaragiririe bunge nigetha barabara citu igathondekwo uguo ugwekite tutionete ari njira njega athuri thai ringi thai ria gatatu thengio muno guo niguo gugitarie guku andu nginoka mwena-ini wa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua athuri aya makiana makaya mao na tugukorwo tukirumanira na ndeto yo muno makiria mohoro-ini maria magugikorwo magibuatirira ma Kameme TV nogo noguo gwitarie kaunti-ini ya Nyandarua ngicokia mwero mwena waku wa studio na handu-ini ha muri wakwa Bisha Francis wa wira riakwa ni Muthoni wa Kiere.
Thengio muno makiria muthoni wa Kiere ndumwe na muhuri wa Bishop Francis tugacokia ngatho muno makiria ni gukorwo mukihuthia wira uyu nigetha tugagiko tugikinyirwo ni ndeto kuma itoka kana kundu gutiganite thini wa bururi uyu witu wa Kenya. Aikari a itura ria Kianjogu kaunti-ini ya Kirinyaga ni makomithitie wendia na unyui wa njohi iria ikoretwo ikiendio itura-ini riri undu uria ucungireirie anake aingi kurira njohi-ini na uguo gutabanagia ciiko cia urathoni riu makienda thirikari ya kaunti gukanja marua ma irabu ici. Ndeto ino irekereirio hindi ya igongona ria kuhurukia muonjoria Rigatu mwena ucio Joel Ndegeto uria wainaina wa Kiarie aratariria. Hindi ya igongona ria kuhurukia muonjoria Rigatu Joel Ndege itura-ini ria Kianjogu kaunti-ini ya Kirinyaga. Kuringana na aikari, njohi ikoretwo ikiendio nginyagia mathaa-ini ma kiroko, undu uria ucungireirie anake undu umwe na athuri kurira njohi-ini na uguo kurehe nginyagia ciiko cia urathoni. Riu makienda thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gukanja marua ma irabu ici iria ire itura-ini riri ria Kianjogu. Mundu enda kurio tondu andu manywira guku mekonia ciana aibu na mundu emuriu ona muthenya ndangimenya Musa kana Haruni. Na kwaga uguo ni mekwiyumiria wene na kuhinga undu umwe na guthukangia kuria njohi ino ikoretwo ikirugirwo na kwenderio. Tunataka license apatio town lakini hapana kwa hii boma ama village, kwa sababu hiyo ni kuharibu watoto wetu. Njohi ino yaga kuninwo yahota gucungiriria kuongerereka gwa ciiko cia wiki na itura-ini riri. Na aria mabeanaga license ni county government. Koguo riria uriaragia na waiguru tondu ni wogiikarire giti na aria angi magoka umere matige kubeanaga mbaa thiini wa icagi iyo no yo ndagwa. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo wainaina wa Kiarie. Aikari a Garariga wa dini ya Bibilioni Limuru kaunti-ini ya Kiambu matongoretio ni cifu wa mwena uyu Michael Kang'ethe ni macakaite gukundera gwa barabara iria ikoragwo matura-ini maya nikiria maugite ni andu gukorwo mogoketie ngiri ciao nginya barabara-ini. Kuringana na cifu undu uyu ukoretwo ari thina munene kuona ona kungituthuka mitino wa mwaki ngari no cikoragwo na thina munene wa gukorwo ikiingira nginya barabara-ini icio. Aikari ya Garariga wa dini ya Bibilioni Limuru kaunti-ini ya Kiambu matongoretio ni cifu wa mwena uyu Michael Kang'ethe ni macakaite gukundera gwa barabara iria ikoragwo matura-ini maya nikiria maugite ni andu gukorwo mogoketie ngiri ciao nginya barabara-ini. Ni barabara cikunderete muno na ungirora barabara ino hindi ya biko ni cirekirirwo andu ayo othe ni marafocirwo meherie ngiri ciao. Koguo ni tukumoria oguo marona ngiri cieheretio ona barabara tu tungi tuguka tweheretio o uguo niguo barabara citu cikorwo ni cia neneha na ngari ciotage kuhitukana na tuhote kurutira wira uria wagiriire. Koguo ni tukumoria meherie ngiri. No hoe thirikari ino ya county kuria mikiriti ikoretwo ihinyitwo kana ikahatiririo igerie tuteithie gucokia laini tubarabara tuothe turia twina guku thiini turia twagirwo ko twaramu no riu ni turitwo muno riu no ngiuria thirikari ya county igerie gututeithia na njira iyo. Kuringana na Kang'ethe undu uyu ukoretwo ari thina munene kuona na kungituthuka mutino wa mwaki ngari cia mwaki ni ikoragwo na thina munene wa kuingira na nginya ngari nini kuhetukana no thina. Koragwo na thina muno riria kurite irio citu ikiaga kumira na kumanagia na mahinda maya ari irio citu iriumagira igakinya Nairobi na njira raithi muno oro abara gucekeha gicagi giki gitu ona ndigiri itingihitukana ngari ikoragwo ari thina kuhitukana na iria ingi. Ihoya ria wari thirikari ya kaunti ya Kiambu kuingirira guthima barabara icio na gwatharia megwatire barabara kweheria ngiri kana miako yao. Tungenda thirikari yoke ithima tubara tutu tuothe twi guku gicagi haria mita cigukinya cia githimi kia barabara iria ciagirwo ni kuhitukirwo ni ngari ri mekire tutingi nigetha tuheo watho ati werwo ni thirikari na ni watho uthamie rugiri rwaku rukinye hau gatingikari. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku. Ndagia bangi
Aya, ruhonge rwa utungata wa Nairobi NMS ni rurugurite mihango ya uthimani wa murimu wa COVID-19 guku Nairobi hatari marihi. Mihango eno igukorwo igithie na mbere muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio, na tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witu Ginawa wa Ndurwa uri ori mwena wa Kibira kuria kwa ihinda-ini riri andu marathimwo. Ginawa wa Ndurwa, okorwo ni urakijigwo horo waku, na hihi andu ni marethamba moko uria kwagiriire na guthingatithia mawatho kana mitaratara ya murimu uyu wa COVID-19? Thengio muno Gathoni Wang'ang'a toguo wagikorwo ukiuga ni maturi guku mwena wa Kibira kuria mihango ya guthima muingi kana makiri na murimu wa corona iragithie na mbere. Kiuria kiria wakorwo woria gikia mbere ni kana andu ni marethamba moko wakinya guku wabici-ini cia DO guku mwena wa Kibira. Undu wa mbere kana handu ha mbere haria uramba kuonio ni haria ugwithamba moko utanacoka guka kuingira raini-ini nigetha ithimi ciaku igikorwo igikioywo. Muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio niguo mihango eno igukorwo igithie na mbere, na to guku mwena wa Kibira tu tondu kuri na ceceni ingi ta ici 16 thiini wa kaunti ya Nairobi kuria mihango eno irathie na mbere. Gathoni, ongiririkana kiumia giki kana thiku nini hituku namba ya arwaru a murimu wa corona ikoretwo ikiongerereka o muthenya mugaru na hau kabere riria turonete hihi ta namba eno yakorwo igicoka thi hanini. Riu namba eno riu ningi ni yambitie gukorwo ikiambatira, na kaunti ya Nairobi niyo itongoretie gwakinya ni ithabu ria andu aria mekiritwo mukonde gukorwo mari na murimu uyu. Tungirora na thutha gukinyeria mweri 12 mweri uyu, icio ni thiku nini tu hituku, kaunti ya Nairobi yandikithitie makiria ma andu 21,000 aria mari na murimu wa corona na ikuo itanyiheire 400. Uguo ni kuga ati gatagati ka namba kana thiini wa namba ithabu ria hamwe ria andu aria mekiritwo mukonde gukorwo mena murimu uyu guku bururi-ini, kaunti ya Nairobi yoete gicunji kia 50 ona makiria kia namba ya arwaru aria makiri na murimu uyu guku bururi-ini. Mihango eno igukorwo igithie na mbere, na kuringana na riboti iria tukihotete gukorwo tugicokaniriria haha na haria ni ati gatagati ka muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio ruhonge rwa utungata wa NMS ruratanyite gukorwo rugikinyira kana rugithima andu matanyiheire 200 hari o ceceni, no gukinyeria mathaa meri mahituku na beno already ni gukoretwo ihitukite kana ni megukoretwo matabanitie ithimi makiria ya 200 hari o ceceni, kuonania ati andu ni mekwiyumiritie kwa wingi. Ona tiga riu turakiona namba igithie kinyihaga raini ni ciathira mathaa ma kiroko namba eno yuma, namba ya andu yuma nene, atumia makiyumiria kwa wingi, athuri makiyumiria kwa wingi gukorwo magithimwo. O toguo ndaikorwo ngikwira mihango eno no irathie na mbere thiini wa ceceni tiganite, ceceni ingi 16 thiini wa kaunti ya Nairobi. Muingi wa Nairobi ukiheo mweke wa gukorwo hihi ugithie mundu agikorwo agithie agithimwo hatari marihi o mothe, na wona wagithimwo wakimenyekana wena murimu uyu makinya no maria makwiiga keheri na ukorwo ukirigitwo ngikorwo ni urabatara kurigitwo nigetha maundu mothe makorwo magithie na mbere wega. Njokie mwaro kuri wega Gathoni Wang'ang'a, gatagati ka maria tugukorwo tugikuhaririria ni uria hihi mihango eno yagikorwo igitabanio muthenya wa umuthi hamwe na maria mekwiyumiria thiini wa riboti cia o muthenya ciigie murimu uyu guku bururi-ini. Mwaro kuri wega Gathoni Wang'ang'a. Thengio muno makiria Ginawa wa Ndurwa ni gukorwo gitwenjera riboti. Ona muingi wa kaunti ya Nairobi ni mwakigwa motungata maya marathie na mbere muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio na hatire marihi, koguo ni wega onawe gukorwo ukigitira ndukaregerie mikanda wiciria ati gutire na COVID-19. Ni wega gukorwo githingata mawatho maya mothe ma COVID-19 niguo bururi witu kihinguke na tukihote gugithie na mbere na ningi gukigacira turi ene na nginya turi ta bururi. Ndakimenyithio hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu muthenya wa umuthi kana miaraho ya umuthi, gakwendithiria miaraho na miarahuko miega muguko mukinyitanira na andikitwo mohoro magikumenyithia maria megutinda magikunuka muthenya wa umuthi thiini wa mohoro matura-ini ona thiini wa mutamburuko witu wa mohoro. Nie njitagwo Gathoni Wang'ang'a, mutwathiriri na njira ya ciko etagwo wa Mbui wa Mwangi. Tidia thayo.
Yole awakorea